O ũrĩa bũrũri ũrakũra noguo maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere gũcenjia, maũndũ maingĩ rĩu magĩtabanio kũhĩtũkĩra njĩra cia mĩtambo ya kĩrĩu nginya nenda-inĩ. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema nĩ kũmwe motungata ma mũingĩ wabici-inĩ cia thirikari makoretwo magĩkururia kumana na wagi wa macini na mĩtambo ya kĩrĩu, amu andũ maratũire matungatagwo na maratathi na tũramu ta ũrĩa mũnini wa komĩcina mwena wa Iyego Edward Ouko aratarĩria. Long time chiefs used to go to the cyber to work on some various few things. But now with the help of the computers, chiefs will be able to work from their offices and at least will help them to keep some of the things very safe. Like now we have issues of SHA. No rĩu ũyũ nĩ thĩna ũkinyĩte mũthia thutha wa mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi kũhũthĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF na kũhe wabici itanyihĩire 20 macini cia kompiuta na indo ingĩ cia gũtigĩrĩra maũndũ mothe marĩhũthagĩrwo mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu. Kĩhũngi orĩtie maabithaa wathani wa matũra ta cibũ na anini ao gũtigagĩrĩra nĩmamenyithia mũingĩ mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo ya thirikari nene na thirikari cia matũra, amu rĩu matirĩ na kĩgwatio gĩa kwaga kũmenya maũndũ mekĩrwo nenda-inĩ. Okorwo nĩ opportunities ta iria iroka rĩngĩ thirikari-inĩ, ũgakora andũ aitũ matiramenya. Koguo tũrendaga nĩgetha wabici ĩyo ĩkuhĩrĩirie andũ mũno, ĩgakoragwo all the facilities, to maũndũ mothe rĩu macokete digital. Andũ nĩ marahota gũthiĩ harĩa wabici-inĩ ya cibũ na maka access na magakorwo nao hĩndĩ ĩrĩa mareka baratha ciao nĩ marahota gũkorwo mena information ya maũndũ marĩa maroka thirikari-inĩ. Andũ arĩa makoragwo na mawathe maugĩte nĩ megũteithĩka na njĩra nene na mĩtambo ĩno, kũrĩa maũndũ mao marĩigagwo rĩu na riboti ciao itirĩũraga ta ũrĩa kũrarĩ hau kabere. Nĩ mekũhota kuoya data ĩyo na ĩkare thĩinĩ wa kompiuta, nĩgetha rĩrĩa kwabatarania maũndũ megiĩ wheelchair, crutches, those assistive devices kana ũndũ ũngĩ wothe thirikari ĩrabatara, tũtirĩtindaga tũgĩthĩnĩka. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.